tariki nginyagia tariki 8 mweri-inĩ ũkĩte nĩ mĩthenya ĩgakorwo ĩrĩ ya mwanya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Makĩria ma andũ 10,000 nĩ makagomana gũkũ kĩũngano-inĩ gĩa thirikari cia matũũra. Na gũkinyĩria rĩu mĩkawa ĩtiganĩte ĩrĩa mĩnene na nyũmba cia gũkoma nĩ ngombore ciothe. Tũroiga first come first served. Ũguo ũrĩa warĩha mbere niwe tũramba kũmbukĩra mbere. Devolution ĩgũtũteithia because we will be happy for those few days magũkorwo gũkũ, nĩtũgũkorwo na mawĩra na nĩtũgũkena mũno. Mĩkawa ĩrĩa ĩrĩ Kirinyaga ĩkĩrĩkana ndĩngĩiganĩra ageni arĩa maratanywo gũgekinyia kĩgomano-inĩ kĩu. Kaunti cia Murang'a, Nyeri na Embu ikĩrĩkana nĩ kuo ageni arĩa matakona handũ magakorwo magĩikara. Nĩtũrorio na andũ mena mĩkawa mĩnini no nginya mamĩige mĩtheru tondu ageni nĩ aingĩ na tũtingĩenda mũgeni angĩũka agathiĩ complain atĩ gwĩ kũndũ ararire kwĩna ngũkũni kana kwĩna nda kana kwĩna ndũĩ. Mabarabara-inĩ nakuo mĩhang'o ya gũtheria, kũhanda mahũa mĩkĩra-inĩ ya barabara ona gũthondeka barabara iria ciambũkĩte nĩguo wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ gũtigĩrĩra ageni arĩa magekinyia nĩ maiganĩire. Tũrespect gũkorwo andũ acio makĩbũthĩra within the fund period is slightly way above $1,600,000. Rũhonge rwa kũiga ũgitĩri mwena ũcio rũkiuga maranyitanĩra na thirikari nene gũtigĩrĩra kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra ta ũrĩa gĩtanyĩtwo na njĩra ya kũiga ũgitĩri to kaunti-inĩ ĩyo ĩndĩ nĩ kũrĩa guothe ageni magakorwo magĩikara. Usalama itakuwa sawa kuanzia mambo ya traffic ya magari kuingia katika kaunti hii, vile gari zitaingia na vile zitatoka. Kĩgomano gĩkĩ gĩgatabanĩrio University-inĩ ya Kirinyaga, itugĩ 4 cia thirikari ikĩrĩkana nĩ cikahe mwerekera maũndũ matiganĩte marĩa makarĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.